Riria Murutwo o wothe arathoma thukuruini akoragwo na meririria mati muthenya umwe njata yake ya githomo no igacangarara na atuike kiria endaga gugatuika muturire-ini wake wa rucio. Kiroto no ta giki kiria kirari na Sydeny Mungai Mugo uria ni umwe wa arutwo aria marandikithirie kioneki kiao na ndemwa nene thukuruini wa muthingi wa Kiganjo mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua na akegwatira marks 364 kigeranio-ini gia KCPE. Ya hitukite aranyita 364 marks ai namba 3 cukuru-ini yao. Nithiururukite gwetha sponsorship, scholarship na gutiri handu fanikiirwo. Kiroto kia mwana uyu ni gutuika neurosurgeon. Niguo aturite andikite maratathi make mothe nginya primary school. Ndirona tagikurira. No ona kuri uguo Mugo ari na kieha kuona unathekia wake wa kuhurutira njata yake ya mathomo na mathina maingi maria magumeire family yao. Riu njata yake ya gutuika ndagitari irorete guthinikana thutha wa mami wao Margaret Wagaki uria turite gitanda-ini ahatikitwo ni ndwari kuremererwo ni kumurihira bithi thukuru-ini wa thekotari wa Othaya Boys kuria etitwo. Ona marks icio gukinya cirario ni kugeria tondu ni turaika brought day mai imwe tutiraria thitima ni irengagwo ni kwaga kuriha no ndire tu ndirauga Ngai eho. Come last year mweri wa kana ndathiukagia watermelon ndio ndahota ku afford at least ona ko ni 200 makuriha school fees kahora mweri wa kana nginyitwo ni murimu ni ngirwara. Murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Kiganjo Julius Kamau Mwangi augite Mugo ni umwe wa arutwo aria marekirire kio muthomo-ini na gukorwo family yake gumirwo ni mathina kihiri gutinagiria Mugo gwika wega. Na Ngai agakigua mahoya make agetwo cukuru o iria aturite eririirie no riu ona kiroto giake gikinyanire ri akaga uhoti. Mwana uyu ni urona ena stress tondu riu cukuru yathio yaratindo nyumba ona tha icio ndaumagara na mafomu make ngithie ngikinya aroka njuritie ka kwina good news kamwira bado. Akiaria kuhitukira njira ya thimu thutha wa kumenyithio ndeto ino CEC wa githomo wa Nyandarua Cecilia Kirira augite thirikari ya Nyandarua ndiri na uhoti wa kimbeca wa kurihira Murutwo uyu bithi indi ona kuri uguo mutafariri munene wa governor Kiari Badilisha Samuel Dungu ni eranire kurugamirira Murutwo uyu na uteithio wake kiumbe na marihi matamu ya mbere ma form 1. No jorie mwana wothe uko national school etitwo national school na ndahotete guthie national school ni ndo mathina ma challenges ya muturire no juge namba yakwa ya thimu ni 0722 771 590 ati ungikorwo biu nere metokira mubunge wa gwaku kana MCA wa gwaku kana aria mahatogorite aria gwaku hurira thimu iyo na ni ngumenya ura guteithika ya undeithie ona kirio kuona ona kono ciringi nege no weka uguo Ngai na ukurathima. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wahu wa Ngugi.